Rĩrĩa Kĩmathi witũ ambataga kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, twetirie hinya na ũmĩrĩru. Mwena wa Gĩtĩrĩ na Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũragomana na kĩhĩko wa Kĩbue na Wahinya Gakinyĩ arĩa nĩ amwe a arũĩrĩri a wĩyathi arĩa marĩ muoyo na ngoro-inĩ ciao marĩ na ruo rũingĩ nĩ gũkorwo thengia ya thirikari kwĩranĩra gũtangĩkĩra Mau Mau matigana kũririkanwo na rĩu. Andũ a ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigarĩte ta mũthuri ũyũ gwĩtwo Wahinya, tondũ andũ aitũ mathiĩte magĩkuaga na thirikari ndĩatũrorire wega. Ũguo ithuĩ andũ arĩa twagĩtigirwo gũkũ na ciana cia ndigwa tũtirĩ mũndũ ũtũroragia na tũtiaheirwo mĩgũnda, kwaheirwo andũ atare. Aya angĩ nĩo mũroiga gũkũ nĩ maranyua njohi, nĩo marekona tondũ maũndũ macio matiarutirwo. Matarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wao ũkoretwo na moritũ na rĩu makenda thirikari kũgĩa na mũbango wa kũmathaitĩra. No njũrie thirikari itũ ĩtũririkane, twĩna ciana, twĩna andũ, twĩna mathĩna maingĩ na matitũririkanaga. Rĩu twakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciana iria iranyarirĩkĩra gũkũ na atumia a ndigwa marorwo, ona ithuĩ tũrĩ ho, tondũ ithuĩ tũtirĩ a mĩaka mĩrongo, tũrĩ a mĩaka 140 na kĩndũ igũrũ. Aingĩ ao matienjagwo njuĩrĩ, haha magĩtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũmĩenja. Niĩ njuĩrĩ ĩyo kuma nda ya maitũ ndirĩ ndenjwo tangu leo, nĩ ũndũ ndĩ mũruti wa magongona kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ũmũthĩ ndirĩ ndatiga na ndirĩ ndenjwo, no kũmunyũka ĩreka atĩa? Ĩramunyũka. Ona gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ anyitire itemi inene kũmateithia, augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkũrana wĩra mũnene ũrĩa marutire gũkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni. Kwĩ matũra matarĩ mĩgũnda na kwĩ mena mathĩna maingĩ, ciana ciao itũraga mĩciĩ itarĩ mawĩra. Koguo thirikari ya mamahe ũgwati wa kwandĩkanwo ciana ciao, ciana cia ciana ciao maheo recognition, tondũ kwĩ matũra icagi nĩ magire mĩgũnda makũria yaganirwo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩenda kũrorwo mũno. Mũtambũrũko wa irima cia Nyandarua na ngurunga iria cirĩ kuo nĩ ciateithĩrĩirie Mau Mau na njĩra nene hĩndĩ ya mbara, ona gũtuĩka mĩbango ya gũcitua igucĩrĩrio cia ũgendi ndĩrĩ yakinyanĩra wega, thengia ya gũthiũrũrũkĩrio nĩ irurumo cia maĩ cirĩ na riri mũnene. Harĩa wa njohi nĩ harĩ handũ hakĩtwo kũndũ kwarĩ ngurunga, twathiaga tũinamĩrĩire, no mũico kabitha andũ twahoya mũno ngurunga tũkĩrũgama. Twehithaga nĩ ũndũ wa Mau Mau na bomu, tondũ rĩu ona mangĩũka matingĩka atĩa. Ta ĩno ĩ gũkũ Buci, maĩ mena gũkũ igũrũ na ngurunga ĩ thĩ, na no twehithaga, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩtuona. Oho arũĩrĩri acio a wĩyathi nĩ morĩtie thirikari kũhĩka gũkinyanĩria tabarĩra ya gũthondeka igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe nĩguo rĩtuĩke nyũmba ya kĩririkano kĩa ũrũĩrĩri wa wĩyathi, ta ũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha erega gũthingata thirikari nene. Koguo igoti rĩu nĩrĩo andũ maherithagio, kwĩ kũndũ kwaherithagia andũ marĩagwo nĩ mbĩa na nyamũ kũu nĩ hĩndĩ ya mũthũngũ, na tondũ igoti rĩu no rĩarĩ igoti rĩa rĩendaga gũtuĩka igoti, tona nĩ tũcerire nĩkuo twanyitagwo ithuĩ ta Mau Mau tũgoka kũherithĩrio, twendaga ĩtuĩke kĩrĩa museum. Na tungependa kuomba kwamba technical team ambayo inaelewa mambo ya heritage waweze kutembea hapa Nyandarua, tuwaonyeshe boma hizo ili waone ni zipi zinaweza chukuliwa tena zirudi katika mikono ya umma, hata kama itakuwa ni kununua shamba mahali ziko, ili tuweze kuhifadhi historia hii. Ona gũtuĩka njorua nyingĩ cia Mau Mau nĩ cikoretwo cigĩkaya na kuga cianatirikwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho hamwe na iria cianakorwo ho na hau kabere, arĩa tũrĩ nao haha nĩ marekĩra wĩira atĩ kũna kũna nĩ marũmbũiyĩtwo o gatĩna, na rĩu makenda thirikari ĩno ĩrĩ ho gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamarũmbũiya ona makĩria nĩgetha mũtũrĩre wao ũgacĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngura.